Aingĩ a aikari a Ilbisil Kajiado nĩ arĩmi a mahiũ na no makoragwo mehokete kwendia nĩguo mahote kwĩrũgamĩrĩra kĩmũtũrĩre. No itua rĩa thirikari rĩa kũhinga thoko cia mahiũ cia Garissa na Ilbisil rĩũkĩte tarĩ igũtha kũrĩ onjoria aya makirigwo kũrĩa makũrutia. Na ukifungua serikali itatulisha, na kama serikali wameamua kuitulisha tunaweza ishi nyumbani tuongoje leshen ya serikali, lakini ukifunga soko si wengi itakuwa waisi, wengi itakufa njaa. Hii soko ya Bisil asifungwe, maana watu wengi ataathirika na serikali sizani kama atayasalisha. Onjoria aya maugĩte matirĩ na gwa kũhũgũkĩra mũno makĩria mahinda maya bũrũri ũgũmĩirwo nĩ mũrimũ wa COVID-19 kuona gũtirĩ na mĩaramano. Lakini kama imefunga soko, hii Masai imepata shida sana. Tunaangamiza kabisa ile Masai kama tunafungia ile soko. Na tunaomba serikali yangu ya Kenya, tunaomba sisaidie, tunashikana pamoja. Sasa soko ikifungwa kweli kabisa tutateseka sana. Kwanza sisi wa Masai tutateseka sana. Ona kũrĩ ũguo no kũrĩ marataũka gĩtũmi gĩa thirikari gĩa kũhinga thoko icio makiuga kwĩgita ti guoya na thutha wa mũrimũ no gũgabatarwo andũ megũtwarithia wonjoria na mbere mena ũgima wa mwĩrĩ. Tunashukuru siku ya leo serikali kufunga soko ya Garissa, ya Bisil, kwa sababu hii corona imetukaribia sana. Tunashukuru serikali. So hii soko ya Bisil kuna risk. Ili tuongee ukweli, afadhali kwanza tuache biashara, alafu kwanza tuangalie maslahi ya afya ya watu. Tunasema kama inawezekana ifungwe ili tuokoe maisha ya watu. Kũhingwo gwa thoko ĩno gũkĩte rĩrĩ thirikari irathiĩ na mbere kũhĩtana na gũtamba kwa homa ya COVID-19 bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Winrose Wangui.